Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, gandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no nie nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na nikio riu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakuria na gitio kanyitanira hamwe na ithuĩ tariki 1 mweri wa 11 thiini wa mahoya ma o mweri ni monthly prayers. Twiga we mutheru muriithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na iretu ona ciana nyingi ndakuinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanire hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe ni gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ukanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukimũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra maguta ya Ngai kĩgongona kĩama. Ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Ni kuria Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Itu arogocwo muno ukiri mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wiho na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ndiho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩngenaga ndamuona na ngamenya nĩ ũtorania wa Ngai witũ ũtũtoranĩirie na ngamenya nĩ kĩama gũkorwo tũkĩonana mathaa maya, nĩ kĩama gũkorwo twĩ live, nĩ kĩama tondũ ũru no mũingĩ ũrĩa ũkoragwo thugundĩtwo na ũrĩa ũkoragwo harĩrĩirio. No uma nĩ atĩ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ atũhotanagĩra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. Na tũtihetwo tondũ tũrĩ athaka, tondũ tũrĩ agĩrĩru, tondũ tũrĩ athingu kana tũrĩ atheru. Nĩ tha cia Ngai. Tũhetwo twĩna mawathe ma gũtondoira,
tuhetwo twina mawathe ma maundu matiganite, tuhetwo twina mohuthu magitiirwo mauthi, no Ngai agatwihokera wira uyu ni tondu wa tha ciake, Ngai agatwihokera utungata uyu ni tondu wa hinya wake thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu aromurathima muno na aromuikaria inyue mwamuritwo, na inyue muthuritwo na mugakenia Ngai uyu, na inyue muteithitie Ngai uyu wa ihinda ringi. Nie nigenetio ni Ngai na ngagoca Ngai. Thayo na gikeno irogia na inyue, na muyurwo ni wega no tugi wa Ngai. Tutanaingira utungata-ini uria Ngai witu atuhaririirie, to kwina maundu maingi Ngai witu atuhaririirie, to kwina maundu maingi muno twaritie. Rekei tuhoe na twitikie Ngai hamwe. Ngai mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, we othamakaga thĩ ĩno yothe no thamakaga matu-inĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgitĩra kũrĩ moko marĩa matambũrũkaga magĩtũruma na magĩtũkaci. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ guoko gwaku kwĩ igũrũ rĩa moko mothe marĩa matuorotaga na marĩa maragia ũru igũrũ ritũ. Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩtũkinyĩrĩire na gĩgatũhotanĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwandĩkĩte ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũtwandĩkĩte kuo nĩ tondũ nĩ ũtwendete, na ithuĩ wendo ũyũ waku tũtikũũconorithia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na hinya wa matu-inĩ. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩkũiguĩka thĩ ĩno yothe, gĩkĩ kĩgongona gĩtiĩhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra ũrĩa ũhete nĩ ũhete, nĩ ngũgũtĩithia nĩ tondũ waguo, na tondũ ndĩ wĩra wa moko maku, nĩwe ũĩ kĩrĩa wombire, nĩwe ũĩ kĩrĩa wathurire, nĩwe ũĩ kĩrĩa weyoneire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa. Nĩkĩo nĩ ngũkwambararia mũno ndĩnyihĩtie mũno, ngĩmenya ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Twĩ harĩ we ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgomithanĩtio nĩwe, twĩtĩtwo nĩwe na tũthurĩtwo nĩwe, na tũharĩrĩirio nĩwe. Nĩ tũkwaria mũgambo waku, nĩ tũkwaria kiugo gĩaku. Twĩtĩkĩrie tu mũrĩithi ũrĩ tha, twĩtĩkĩrie tu mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ rũgendo tũnyitĩte, no nĩ ũtũiguĩrĩire tha rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ mĩario ĩrĩa yarĩtio igũrũ ritũ nĩ ũmĩũĩ, no ngakena nĩ kiugo gĩaku tondũ gĩtitũtuĩrĩire cira. Ngakena nĩ ũhonokio waku tondũ nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngakena nĩ ũnene waku na ũtugi waku tondũ we ndũcenjagia na ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha kana gĩa ũthingu. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki wĩ Ngai, ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai, no gaikarĩra gĩtĩ kĩa ũhotani wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko arĩ we. Ndĩrirĩirie kũgwa moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ, tondũ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ no mabacanie mũndũ, oinĩkange mahĩndĩ na thũkange nyama cia mwĩrĩ. No moko maku nĩ gũtirĩrĩra matiragĩrĩra wega. Moko maku matiharaganagia. No moko ma mũndũ manegũtha gĩthũri, kanua ka mũndũ kanoiga tiga nĩ niĩ ndũngĩkinyĩte hau. Nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai nĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũthurĩte. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kiumia gĩkĩ,
Jehova turirikane na witikire gutwarana hamwe na ithuĩ. Itikira Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo wĩ Ngai witũ. Turute Mwathani thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 ũtũthomithia rĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no tũhe ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ. Tũhe hinya wa ũhotani waku Ngai, na nĩgetha wĩra ũyũ tũhũthĩre. Ndeiga harĩwe menyete we nĩwe Ngai wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyitĩte guoko no ti mũndũ wa thĩ. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nithuĩ no gũtwĩhokera twĩhokeire. Niĩ no kũnjĩhokera ũnjĩhokeire. Niwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Niwe ndehokera kĩgongona gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai. We wĩ Ngai na twĩ ndũgũ nawe, wĩ mũrata witũ wa hakuhĩ. Ndwĩtũhitha ndundu tondũ wĩtagwo Ngai. Tũgaĩre ũũgĩ, tũgaĩre ũmenyo, tũgaĩre ũtaũku, tũgaĩre gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno, tondũ nĩ igai rĩrĩa twĩrirĩirie kuma harĩ Ngai witũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai wĩkaga maũndũ manene marĩ ũtugi mũnene. Ngai wakwa, wĩra ũyũ nĩ thengio nĩ harĩa ũkinyĩtie. Nĩtũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũgathoma chapter 21, na rĩu tũrorete chapter ya mũico 22. Nĩ thengio Ngai. Twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega. Ona twakorwo nĩ tũgereirio ruo-inĩ na tũkagerera ruo-inĩ, gĩthomo nĩ tuonete na nĩ tũhĩgĩte. Ikinya rĩrĩa ũgũtũkinyithia rĩa mũico nĩ rĩaku, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane.
kuotana mugambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjũ cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjũ cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani Ngai witũ arogocwo wagĩtinda atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩwatinda ũmenyereirwo nĩ ithe wa muoyo network ĩno no ĩgũka wega gĩthaa gĩkĩ ũmenye nĩkĩago na aragũri marutaga magongona mao na nĩkĩahoia mĩhianano mambararagia magongona tũburi-inĩ na nyũmba ciao cia Freemasons
na nyũmba cia Illuminati, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũthamakaga, na ndũkaigue wĩna thĩna, no tũkũigua ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Nĩnjũĩ mwĩna thayũ, na nĩnjũĩ mwĩna gĩkeno, na nĩngenetio nĩ Ngai mũno, na ngakena nĩ tondũ wa ũtugi wake. Na harĩ message ndanyita haha ya mũndũ ũmwe wa Gĩthũrai 44 akĩnjĩra tũririkane mwanake wake wa sister yake, no sister yake, na nĩ tondũ nĩanyitwo mĩgwate, nĩ wega kuuga ũguo, na ndekũragwo na ndegũkua. Oh, please God Almighty, as we pray this evening in our night fellowship, please remember to pray for my sister's son who has been kidnapped this evening as he was coming from college. Ndumĩra rĩtwa rĩa mwana ũcio nĩgetha tũmũgwete na rĩtwa arĩ o kũrĩa arĩ, na twaikia gĩthagathago na twaikia mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩndĩmwĩrĩte maũndũ nĩmacenjetie, na ngaria mũno ona ũhoro wa ciana kũũra, no ngakenera Ngai nĩ tondũ Ngai nĩekũgitĩra andũ aitũ, na andũ arĩa Ngai endete nĩekũmarũĩrĩra. Ũguo nĩnjũĩ nĩũkũndũmĩra rĩtwa rĩa mwanake ũcio please, na ndigũtinda ngĩkũgweta rĩtwa kuma Gĩthũrai 44. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩũnjethaga mũno, ũguo ndingĩaga kũrũgama nawe, ona arĩa matanjethaga manjetha no megũka na nĩmekũngora. Ũguo nĩnjũĩ Ngai nĩegwĩka wega, ndĩmwandĩkĩre haha ndagĩka nyinyi tũkĩaragia nĩgetha ndũmĩre rĩtwa na nĩgetha tũmũgwete na rĩtwa, na o harĩa arĩ nĩnjũĩ Ngai nĩegwĩka ũndũ. Ona ira nĩ harĩ kana karonekire thutha wa thikũ 4, na Ngai witũ akagocwo mũno, na twakahoire mũthenya wa Sunday wabici na mami wao, nĩetĩkĩrire ona gũkarehe ũmũthĩ, na twagĩcokia ngatho. Na Ngai witũ nĩekũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake, tondũ tũrorete ruo-inĩ, twĩ ruo-inĩ, twĩ thĩna-inĩ, twĩ mbara-inĩ, maũndũ maya mothe marorete mũndũ ũmwe igũrũ, na marenda kũng'aũrania o kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩigua na ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroririkana ciana iria ciothe ciũrĩte, aroririkana ciana iria ciothe inyitĩtwo mĩgwate, ona athuri arĩa manyitĩtwo mĩgwate na atumia arĩa manyitĩtwo mĩgwate, na Ngai arotũririkana tũtikae kũnyitwo mĩgwate. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Target ciĩkuo cia makanitha, atungatĩri nĩmekũnyitwo mĩgwate mũno, na andũ arĩa meetĩkia nĩmekũnyitwo mĩgwate mũno, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩũrenda gũkirio, na nĩũrenda gũkirio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Tũrorete kũingĩra gĩthurano-inĩ gĩa super power bũrũri wa Amerika, na nĩ harĩ maũndũ merĩ kwenda kũgweta itarĩ ndagweta. Bũrũri wa Amerika wona woywo nĩ mũtumia ũcio gwĩtwo Kamala mena Obama, kĩgongona kĩrĩa kĩ bũrũri wa Kenya nĩ gĩkũgeria kũng'aũranio mũno, tondũ marĩ thĩinĩ mũno ũhoro-inĩ wa kũhingia ũrathi wa ndamathia. Marĩ thĩinĩ mũno ũhoro-inĩ wa kũhingia ũrathi wa ndamathia, na kũrĩ mbara nditũ mekũgerera thĩinĩ wayo, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ, na kũrĩ mbara nditũ mekũgerera thĩinĩ wayo, metĩkĩra gũcokia ndamathia ĩrĩa yambararirie ihiko cia arũme kwa arũme thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mena interest mũno na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ gũtigarĩte na riri wa Ngai, nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe ũrateng'eranio nake mũno nĩ thĩ yothe ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ. Wathiĩ Israel Mũgĩkũyũ ekuo, wathiĩ mabũrũri mothe nĩ mũhurunjũkĩte kũndũ guothe, na Mũgĩkũyũ nĩ aiguagwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩteng'erio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ,
no ti ũthamaki wa Kenya tu, nĩ nginya mabũrũri ma nanja. Ngai witũ aromũteithia mũno andũ arĩa mũrĩ bũrũri wa Amerika, na Ngai witũ aromũrũĩrĩra mũno mũno na aromũhotanĩra, tondũ ũrathi nĩ ũhingĩte. Ũthamaki wa Ndamathia nĩ wambararĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio, na noguo ũrenda gũthamaka. Na wathamaka, ũgũthamaka akorwo nĩ ũrathi ũrahingia, no ũgũthamaka ndagĩka nyinyi mũno, mathaa manyinyi mũno. Tondũ ũguo nĩ ũguo kiugo kiugĩte. Ũguo matũ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩmwenda, na andũ aingĩ no mage kũmwĩciria na njĩra ĩrĩa niĩ ingĩmwĩciria nayo, no nĩ ndamwĩrire nĩ harĩ mũndũ ũmwe wataũkirwo agĩkĩnjĩra niĩ ngeraga njĩra yakwa ndĩ nyiki. No ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndungataga. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũndeithagia. Kĩrĩa gũgwĩka mũtumia ũcio angĩathana, nĩ kũrĩ na mawatho ma gũtuĩria ũrĩa makanitha mahana, na kũrĩ na maũndũ megwĩkĩka maritũ mũno, na mamwe mamo nĩ njũĩ nĩ ũraririkana, na nĩ ũramenya laini ĩrĩa yothe tũgerete. Laini ĩrĩa yothe tũgerete. Ũrathi nĩ mũhingu. Ũrathi nĩ mũhingu wa mbuku ĩno. Na kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mekũhingithia ũrathi. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mekũhingithia ũrathi. Ũguo nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, na nĩ ngwenda tũtanaingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22 tũcoke thutha hanini 21 kamũra-inĩ ga 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie na imaramari na oragani na hũri maraya na arogi na ahoi mĩhianano, ona arĩa a maheni othe-rĩ, igai rĩao nĩ iria-inĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Eheria guoya thĩinĩ waku, na rĩu kumanagia na rĩu tondũ nĩ ũgimarĩte ndũkamakio nĩ mũndũ na ndũkamakio nĩ andũ. Tondũ Ngai ĩno ya mũndũ ĩtagwo andũ mekuga atĩa, andũ mekwaria atĩa, nĩ tũbatiĩ kũmĩrangĩrĩria thĩ. Ngai ĩno ya guoya ĩkoragwo ĩnyitanĩte na Ngai ya ũmũndũ, ĩkarehe iherithia thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa andũ a Ngai. Ngai ĩno ndĩhũnaga kĩrĩndĩ. Ngai ĩno ya andũ mekuga atĩa ndĩhũnaga. Ona ũngĩmĩkĩrĩra mũtu na marebe ndĩngĩhũna. Tondũ nĩ Ngai yendagia guoya na rĩtie igũrũ mũno. Nĩ Ngai yaragia maũndũ maritũ mũno, ĩgatũma andũ maguoyohe. Ũrimũ ũcio andũ nĩ megũtiga, tondũ guoya nĩ iherithia. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩguo mwene thĩ na nĩguo mwene igũrũ. Ũguo tiga gwĩtigĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũkĩarĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũgĩtua matua ma kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ werwo guoya nĩ iherithia, na guoya ũrataranĩrio hamwe na imaramari, na ũgataranĩrio hamwe na oragani na hũri maraya, na ũgataranĩrio hamwe na arogi na ahoi mĩhianano, ona andũ arĩa marĩ maheni. Na ũhoro ũyũ wa andũ arĩa marĩ maheni nĩ ũgwati mũno, tondũ maheni macokete kĩgongona-inĩ. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhenia kĩgongona-inĩ, waririkana ũrĩa arũgaga akĩgoca, ũkoiga nĩ kũigĩrĩrwo na ũcio ndahana ũguo.
weana ukamenya gitumi kia wone na waigua ukamenya gitumi kia uigue. Kigongona kiria kiralead ni kigongona kia maheni. Ni kigongona kirutite wira mũru muno kuri andu aria mendete Ngai. Na ni njui andu aingi matingĩtĩkia, na ndimwirite uguo ringi, mugirwo uyu e maheni, uri e maheni mutingĩtĩkia, na nimuonete uthamaki wa maheni haria tukinyitie. Nimuonete hinya wa maheni uri utari. Uguo Ngai witũ arotuteithia, tondu roho wa gwitua na wa kwihitha ni ithuĩ twĩ naguo kigongona-inĩ. Tutire na roho uria wa ma, twĩ na roho wa gwitua na roho wa kwihitha. Uguo eheria guoya, eherio maramari, na ndukae kũragana, tondu we niwe uthuritwo. Ugutaranĩrio na hoi mihianano, utaranĩrio na ago na aragũri, utaranĩirio na andũ a maheni, na igai rĩaku ũrerwo nĩ riko thĩinĩ. Uguo wakorwo nĩ ũhenanagia kana nĩ ũiganagĩrĩra kĩgenyo, menyerera mũno, tondu igai rĩaku rĩho. Igai rĩaku rĩho. Bwana asifiwe sana. Menyerera muno uhoro wa kugaya igai rĩa maheni. Ngai nĩ atuiguĩrĩre tha, na Ngai nĩ atuhonokie. Uguo matua marĩa ũtuĩte, tiga kũruta wĩra ũkenie mũndũ, tiga kũruta wĩra ũkenie kanitha, tiga kũruta wĩra ũkenie archbishop waku, kana bishop waku, kana pastor waku, kana apostle waku. Waruta wĩra ũkenie mũndũ, nĩ gũthira ũgũthira, ona wĩ mũtaranĩrie naya. Uguo roho wa guoya ũcio wĩnaguo, ndĩrakwĩrire ũrataranĩrio na hoi mihianano na nĩ maandĩko. Nĩ kũrĩ andũ makanagia andũ gwĩka maũndũ marĩa mega. Nĩ kũrĩ andũ makanagia andũ gwĩka maũndũ marĩa mega. Na ũngĩona mũndũ ũragũkania gwĩka ũndũ mwega, ũcio ndũkamũtigithũkanie na hoi mihianano, ndũkamũtigithũkanie na ago na aragũri. Na ũkamenyaga agĩgũkania gwĩka ũndũ ũrĩa mwega, ũkamenya nĩ wa jehanamu, tondu maandĩko moigĩte nĩ tũrĩmamenyaga na maciaro mao. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtarabarĩ prayers. Ndũkorio nĩ ndini yaku kana pastor waku. Ti pastor ũinamagĩrĩra. Nĩ Ngai ũgwĩtĩte na nĩ Ngai ũgũthurĩte. Tiga gwĩtigia. Waheo wĩra wa Sunday uga saa ũmũthĩ nĩ ndĩrathiĩ kĩgongona-inĩ kwaria na Ngai wakwa. Tondu guoya, ũrerwo guoya, ũrataranĩrio na arĩa matetĩkĩtie na imaramari. Na guoya nĩ ũhatĩrĩirie andũ aingĩ mũno makaremwo nĩ kwaria. Guoya nĩ ũhatĩrĩirie andũ aingĩ mũno makaremwo nĩ gũkararia. Ngai ũhatĩrĩrĩke mũno, tondu arĩithi makoretwo na guoya. Na arĩa matarĩ na guoya marahũra cirika na guoya, makerwo nĩ megũikĩrio mwaki. Ndakwĩra ndũkamakio nĩ kwĩrwo nĩ ũgũikĩrio mwaki. Ikĩrio wote na wongerere ngũ, coke ũinũke ũgakome. Gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũgũticĩra maica ũtungata-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũgũticĩra maica. Na gũtirĩ mũndũ wĩna right. Paulo aririe ũhoro wa mũhingo, na ũhoro wa kwĩhinga, na ũhoro wa andũ kũrũgamio wĩra-inĩ wa Ngai. Thoma wega maandĩko, na Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũgũtaũrĩra. Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai arokũhotanĩra meciria-inĩ maku, Ngai arokũhotanĩra ngoro-inĩ yaku.
Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ moimĩte kilomita nyingĩ mũno magĩthiĩ makanitha matiganĩte kana magĩũka kĩgongona-inĩ, na nĩo merehete. Ndũrĩ rũtha rwa kũrutũrũra mũndũ kĩgongona-inĩ, ndũrĩ na hinya rwa kũingata mũndũ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ na hinya. Na angĩkorwo wĩra waku nĩ gũthambia na gũtheria, thambia na ndũkanoge nĩ gũthambia. Angĩkorwo wĩra waku nĩ kũhe mũndũ kĩanda gĩa kũrĩrĩra, mũhe kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Mũkanie. Githĩ mũini wa rwĩmbo ndaroigire atĩ mũndũ angĩhĩtia muonie ihĩtia rĩake? Wakĩingata tũgũtigwo na ũkanitha. Wakĩhatĩrĩria andũ tũgũtigwo na ũkanitha. Gũtirĩ mũndũ ũgũkuĩire ũhonokio. Ũguo tiga guoya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gũtirĩ mũndũ ũgũkuĩire tha ciaku. Na nĩwe mũtharabai-inĩ nĩ mũndũ wĩtwaraga. Mũtharabai-inĩ ndũtwaragwo nĩ mũndũ. Nĩwe wĩtwaraga, nĩwe wohoragwo wĩ wiki. Ti kũrwo muohoragwo, nĩwe wohoretwo wĩ wiki. Nĩwe ũiguĩte kiugo kĩa Ngai wĩ wiki. Nĩwe ũrenda kiugo gĩkĩ gĩgũteithie wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Na gĩa gũteithia rĩ, ũgakĩanĩrĩra ngoga ya Mwathani. Na ũgatangathaga o maũru, gũtirĩ ihunjagia. News nĩ maũndũ maingĩ moru. Rĩu ũrakĩmakio nĩkĩ? Tiga guoya wa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tiga guoya wa kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Ndikinyĩte hau. Na ndikinyĩtie ũrimũ hau. Andũ nĩ mũkũhĩga. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩcenjia kana ngarũrũke. Na ndingiuma reri-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũguo. Ndĩ pilot mwega kana captain mwega. Hau ndĩhũrĩre ndebe andũ a Ngai. Ngai amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgetigĩre. Ehera ithenya-inĩ rĩa kĩmaramari. Tamaka nĩ tondũ wa guoya ũgĩtaranĩrio na mũrogi. Rĩu we wĩ mũrogi we. Tamaka nĩ tondũ wa guoya ũgĩtaranĩrio na mũragani. Mandara. Nĩ tondũ tu wa guoya. Na guoya maandĩko moigĩte nĩ iherithia. Rekei Ngai atũhe hinya na Ngai witũ atũhotanĩre. Tũiga nĩ gũthiĩ. Ithuĩ ti gũcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga Ben Githae no ndoĩ. Ben Githae nĩ tũmũĩ. We ndoĩ ũguo njũĩ. Akĩina rwĩmbo rũrũ rwake gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Harĩa rũinagĩra nĩ ndakoretwo nguĩte ngoro mũno nĩ kũrĩa ndatungataga. Rĩu ngĩkora njamba ĩraina na ndiamũĩ ndatũmenyeire hau. Akĩrekondi rwĩmbo rũu rũkĩnjarĩria ona rũtarĩ rũroima rwĩ video-inĩ. Ngĩreduce ngari speed ndĩrorere. Kĩigua rwĩmbo rũroiga atĩrĩrĩ, gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Arabu ngĩona ta ndora, ngĩona ta Ben Githae oyagĩra rwĩmbo rũu. Na nĩ ndĩmwetha ndĩmwĩre. Akĩgũthũka na mũgambo mũnene, gũtirĩ mũndũ tangĩhunjĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Ngĩigua nĩ ndakonfamĩrwo ũndũ ũrĩa nduĩte matua maguo. Na kũu nĩkuo ndatuire matua ma kwambĩrĩria Theophilus. Bwana asifiwe sana. Na ngĩrũgama nyendage kuma. No ngĩtua DBC. Ngĩtua ngari hena maũndũ ĩratabatara kũhingũrwo. No ndĩrenda njigue rĩngĩ na rĩngĩ. Na nĩnjarĩtie ũhoro ũcio rĩngĩ wa Ben Githae na rwĩmbo rũu rwake. We ndangĩciria we nĩ rwĩmbo ainaga. Nĩ rwĩmbo atungĩte oyaga video. No ona rũtoimĩte rĩ video rĩ nĩ niĩ rwambire kwarĩria.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tiga guoya. Rutĩra Ngai ũrĩa wendete wĩra ũtegwĩtigĩra. No igua ngiuga ndingĩhota gũthaitha mũndũ, niĩ ndihotaga. Maru marĩa ndĩ ti magũturĩria mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ magũturĩria Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ona wegĩa na maru magũturĩria Ngai, no ti magũturĩria andũ. Nĩ maru magũturĩria Ngai, makũgoca Ngai. Moko makwambararia na igũrũ tũmaroretie kũrĩ Baba, tũtungate Ngai. Tiga kũnyitanĩra na andũ arĩa makanagia gwĩka andũ maũndũ mega. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma ũru. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi yugĩte tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru, tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩte andũ acio, nĩ gũthengio marĩ thengio. Andũ arĩa eki ũru, arĩa eki maũndũ ma wogogi, acio rĩ nĩ kweherio marĩeherio. Bwana asifiwe sana. Waingĩra thĩinĩ wa Thaburi 35 ĩgakwĩra Ngai nĩ ekũgariũrana na arĩa maragariũrana nawe, ũkagĩa na hinya ũkahota gwĩthiĩra rũgendo. Nĩ twarĩtie maũndũ mena hinya mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na rekei ndĩmwĩre nĩ rĩtũgereirie kũndũ, na nĩ rĩgeretie kũhingwo nginya kwa ngoma. No ũyũ Ngai wahingũrire mũrango wa kũrĩthoma, ũyũ Ngai wahingũrire na akĩheana ũũgĩ wa kũrĩaria, ndarĩ atorio nĩ mbara. Nĩ ndanakwĩra nĩ nderitwo nĩ mũndũ ndigane na ibuku rĩa kũguũrĩrio na Jeremia, thomage mabuku marĩa mangĩ. Na nĩ ndanakorwo kwanja ta hĩrĩa twathomire ũhoro wa Perigamo mũno, hĩndĩ ĩyo ndacerangĩirwo mũno nĩ ahunjia. No mwakĩnjĩra ndũgũgĩtũgũithia baba witũ, rĩu twakĩgwa rĩ ũgũteithĩka nakĩ? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona rĩrĩa mbara cianyingĩhĩra nĩ kũrĩ moigaga nĩ gĩkeno gitũ, ithuĩ tũtiamũkanĩtie. Kanitha nĩ karakĩndirijĩstirwo, nĩ twamũkanĩtie. Kũrĩ wanjĩrire ũguo, tulikuwa tumekuambia uache kung'eng'ana, tumeona wengi. Ngĩmwĩra nitatoboa, nĩngũtobora na ndobore rĩngĩ na rĩngĩ. Na ngĩmatiga ũguo. Twarikia kũguũrĩrio na Jeremia rĩ, Ngai nĩ egũtũhe ibuku rĩngĩ rĩrĩa tũgũthoma, na rĩrĩa tũkwaria ũhoro warĩo, rĩrutũrũre maũndũ marĩa mothe Ngai arenda kũrutũrũra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo onawe ũngĩtara nĩ ũkuona kũrĩ maũndũ ũgereire thĩinĩ wamo, no rĩu nĩ ũrarora ũkona ta kũgĩte na thayũ. Na rĩrĩa mũgeciria gwĩ thayũ gũtirĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda mahoya. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtige gwĩtigĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wero ndũgathiĩ kanitha Sunday ũgakinya tene. Wero ndũgoke Monday prayers ũkarara kuo. To wero ndũgoke no ndũnerwo ndũkarare, ũgagĩũka ũkarara gũgakĩa wĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na Ngai ũyũ witũ nĩ mũtugi. Ũguo rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ngwenda tũgĩe kĩrĩko niĩ nawe. Nĩ ngwenda tũgĩe kĩrĩko niĩ nawe. Na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũhoro ũyũ, nĩ ndĩraigua kĩrĩko gĩkĩa bata mũno. Nĩ ndĩraigua kĩrĩko gĩkĩa bata.
na tutikuwita muma ithuĩ tũtinyuaga miuma nĩ mwaigua ithuĩ nĩ kĩrĩko tũgĩaga tondũ Ngai witũ nĩ atĩte karĩko. Uthome ibuku thĩinĩ wa mũndũ wa Ngai wĩtagwo Amos 3. Ngai nĩ atĩte karĩko nigetha karĩko karĩa tũkũgĩa ona kwagĩa mbura no tũkwaria wega wa Ngai, ona kwagĩa riũa no tũkwaria wega wa Ngai, ona twathinĩkanio tũtiĩthinĩkanĩka no tũkwaria ũtugi wa Ngai, ona gwatũmwo cibu athikĩrĩrie mũrahunjia atĩa mũtikamake nĩ hĩndĩ mũraria ũhoro ũcio ithuĩ twarĩirio tene nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndiramwĩrire ona ira ibuku rĩa Obadia ndarĩthomete tene mweri 22 mweri wa 10 2023 itũra rĩa Njathainĩ. Ngai agĩũka kũhe rĩngĩ ndĩrĩcokere. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ mũranegena atĩ anga gũtingĩthiĩ ũguo macibu anga matingĩrwo anga matingĩka atĩa ithuĩ twĩ rebo-inĩ ingĩ thengio kwĩ Ngai. Rĩu kũrĩ ũrĩa ũngĩ Ngai aratũharĩrĩria tondũ andũ a Ngai makoragwo me mbere. Nĩ hĩndĩ mũranegena nĩ ũthamaki na maũndũ marĩa mangĩ twarĩtie tene. Ũguo Ngai witũ ndatũhĩngĩcĩte na Ngai witũ ndatũhithĩte ndundu, na Ngai witũ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na agakorwo arĩ mwagĩrĩru. Mwĩharĩriei nĩ tondũ wa kĩrĩko kĩrĩa tũkũgĩa na inyuĩ. Tũkĩgĩa kĩrĩko nĩ tondũ wa kũrĩkĩrĩria ibuku rĩa Kũguũrĩrio 22. Na rĩrĩa ndaragia ũhoro ndaiguaga ndĩna ruo. Ngaigua tondũ ndingĩenda gũtuĩke kũrĩ mũndũ ona ũmwe watigwo na thutha, na ndingĩenda gũtuĩke kũrĩ mũndũ ona ũmwe wagwa kĩgeranio nĩ tondũ wa ũndũ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa mũgambo woimire igũrũ kwĩ Ngai atĩ niĩ ndĩna andũ aya, ngĩigua ngoro yakwa yagamba hwa, ngĩhũmũka. Nĩ ndĩmoĩ na marĩtwa mao, nĩmekũigua na nĩmegwathĩka. Arĩa thurĩte nĩmekũigua na nĩmegwathĩka. Ngĩra Ngai nĩ thengio. No ndakinyaga handũ ngarigwo nĩ atĩ yo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22. No mũthĩ no nyende ũkorwo arĩ mũthenya witũ mũnene gũkorwo tũkĩingĩra chapter ya mũico Kũguũrĩrio 22. Na tigũthoma tũthomete Biblia yothe hau ũnyite mũno. Nĩ rũgendo rũraihu tũthiĩte rwa kũguũrĩrio. Na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa bani, tũtigũthagũthĩte, tũtihunyĩrĩire mbere ici, tũtihunyĩrĩire. Na harĩa ũraigua tũtaiganĩire rĩ, nĩ wega kũũria kĩũria tũtanatiriha ũndũ ũyũ nĩgetha tũrĩkie. Na kũrĩa tũigĩte pending rĩ, na kũrĩa tũigĩte reference rĩ, no tũgũthoma igũrũ rĩetĩkĩria tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ gĩkeno harĩ niĩ kuona korwo nĩ thukuru tũngĩramĩta kĩ syllabus ya mũico, chapter cia mũico, kana ndikĩũĩ, nĩ ngũria professor ndikae kwaria ũhoro wa gĩthomo hĩtithanie. Na professor wakwa eho andarĩrie anjĩre kana nĩ semester tũrarĩkia kana nĩkĩ, kana nĩ kati kana nĩ ndũ, nĩ ekũnjĩra. Professor nĩ waigua wĩna kĩbarũa nawe gĩa kũnjĩra tamu ĩno ya mũico kana chapter ĩno ya mũico rĩ tũkũmĩta atĩa. Ona andũ mangĩmĩhe rĩtwa rĩ, no tũrĩamũkĩre professor ithuĩ na matuanage o gũkũ, na Ngai witũ atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ ndamũprepare ũrĩa twambĩrĩria tiguo tũkũrĩkia.
na ũrĩa tũhana tiguo tũrĩikara. Toria kĩũria tareke thome to twĩhane tondũ wa wĩra ũyũ. Archbishop kindly ndĩna kĩũria tũtanaingĩra chapter 22 hapa chapter 22 12 nĩrĩ meaning kũringana na ũgai wa wĩra, na nĩndatarĩirie hanini ũrĩa wagairwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jakubu. Tacoka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 45 nĩ 45 mĩhĩrĩga ĩno 12 rĩ yagairwo wĩra atĩa? Yagairwo wĩra atĩa? No warathimirwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ na no warumirwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Jakubu ete Juda we Juda, kĩana kĩa mũrũthi? Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ harĩwe thĩinĩ mũtongoria koima, mũthamaki wa thamaki akoima. Ndũngĩeherera maũndũ maya kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. No kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũgeragia kũgayania tũkaremwo, na confusion yũkaga kũrĩ andũ arĩa marenda kũgayania kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto rĩ tũronire thĩinĩ wa mĩrango ĩrĩa tũrathomirie ũhoro wayo nĩ mĩhĩrĩga ya wĩra mbere-ire. Nĩ mĩhĩrĩga ya wĩra mbere-ire. On Genesis 49, thank you. Tareke tũrore hanini. Nĩ 49, ti 45. Nĩ mwakĩona nani no ngĩhĩtagia ndĩ mũndũ. Harĩa rũciaro rwa Jesu Kristo rwoimire rĩ, na nĩruo rũrũ rwa Johana rĩ, Johana mwendwa rĩ, tũtikahĩtithanie Johana mũbatithania na mũndũ ũgwĩtwo John rĩ. Harĩa rũciaro rwa Jesu Kristo rwoimire rĩ, rwoimire ũgũtũrikĩria maũndũ-inĩ maya. Ũgũtũrikĩria maũndũ-inĩ maya. No gũtũrikĩria na njĩra hũthahũthũ, no he handũ hegũ scripture ĩyo ĩngĩ. Tũraingĩra thĩinĩ wa twarĩkia kũguũrĩrio. Ũguo meaning ĩho, ngwatanĩro ĩho. Ndĩrona namba 60k 62. Namba 62. Kwĩ maũndũ tũtangĩhota kweherera na kwĩ maũndũ tũtangĩkorwo na ngarari namo. Ni 49 na ni 62. Tathikĩrĩria ũigue tũthome o hanini nĩgetha ũririkane no reference maũndũ maya na ũmenye kĩambĩrĩria rĩ haha nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra. Kĩambĩrĩria 49. Sawa sawa. Nake Jakubu agĩgĩta ariũ ake harĩwe akĩmera atĩrĩ, ũnganai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Rĩu nguga nĩ 45 nĩkĩ? Ka 45 nake nĩ hakoragwo na kaũndũ we tekenyetie. Nĩ ndaririkana. Okay, nĩ arũgamire ithenya-inĩ iritũ mũno rĩa kũrekereria ũnabii ona toĩkaine wega. Nambire kũrathĩra rũciaro rwake, rũciaro rwa nda yake. Bwana asifiwe sana. Tondũ athiĩ kwa Laban matũraga inegene na Laban. Na akamwĩra we ankore, wewe ankore atunyani. Tirita rĩmwe ndanararangĩrĩyo nĩ rwagĩ gwaku. Na ndwandĩhire. Na nĩ ndoimire arĩhĩtwo. Tathikĩrĩria ũigue laini ya kerĩ. No thikĩrĩrie toni ĩno ya maandĩko maya ma kĩambĩrĩria 49. Atĩrĩrĩ inyuĩ ariũ a Jakubu, ta cokanĩrĩrai mũigue maũndũ, ta tegerai ithe wanyu Isiraeli gũtũ. Haha mbere ekwĩĩtĩte ũ? Jakubu. Haha rĩtwa nĩ acenjia. Mũtegere ithe wanyu Isiraeli gũtũ.
riu haha aramatara mundu mugarurire ritwa na aramarathima ari mundu mugarurire ritwa na o muhiriga ri kana mundu ri kuri uri ari hinya wa gwathana no riri wagagitio ta mai ni tugucaria riri ona gutuika ndikire naguo nigetha tutwarane wega ri ndigakiruge mbere ya ndarama ri ni tugucaria ruciaro rwa Ruben na tuone rurutite athamaki ariku ni aria mekaga maundu maria monagwo mari moru ni Jehova kana ni aria mekaga maundu maria monagwo mari mega ni Jehova na tumenye atiriri muhiriga wa Juda ri watahagwo maingi uguo niki wanyariragwo uguo niki. Bwana asifiwe sana. Tondu muhiriga uyu wa Juda ri akiriguo warinduraga a Danieli nduhinguke. Bwana asifiwe sana. Tumenye naguo muhiriga uyu wa Juda ri ni andu ariku wa produce tondu ngigira thina wa kuria mathayo emwe ni utaririo wega uhoro wa ruciaro rwa Jesu Kristo tutigutira tukirani uyu wega mandiko macio tathikiriria no riri wagagitio ta mai tondu ucio ndugakira aria angi ni undu ni wahaicire. Bwana asifiwe sana. Urire wa thoguo ukiugwatia thahu ni muru wakwa wahicire urire wakwa tethe ruciaro rwa Ruben no riri ni rurathime. Tathikiriria uigue Simeoni na Lawi. Simeoni na Lawi ni anyina omwe nacio hiũ ciao cia njora no cia ũhinya. Atiriri we ngoro yakwa ndukanatonye cira-inĩ wao onawe unene wakwa ri ndukanegwatanie na ũngano wao tondu ni moragire mundu marakarite na magitemenga ndegwa maguru makimithũithia ni kumaramara kwao. Bwana asifiwe sana. Simeoni na Lawi mario haha ni magera kwa Herode ni matuma twana turagwo thakame ni yaiteka. Bwana asifiwe sana. Ukaigua rakarite no ruthanju ruo rithi ruo thinjiri Ngai tondu rwi moko-ini make mathie mainamirira hari muhiriga wa Juda. Ngai agaturirikana agatuiguirira tha. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni turatwarana ariu a baba ona tuteguthii muno ri ngwiciria ni wataũkwo ruthanju rwa unene rutikehera hari Juda ona kana ruthanju ruria runyitagwo ni munene rumume gatagati ka maguru o nginya riria muhorerania goka nake niwe ugathikagirwo ni nduriri. Ona haha nyona atari gutiga matigire ni nduriri ciothe. Ndio kana Wanjiru wa Njahĩ wanyita kiuria kiu kuri uhoro wambiriirie. Bwana asifiwe sana. Tutingĩtigithũkania ithuĩ ona tutire na hinya tondu urathi wa muhonokia wonetwo ni Israeli wehokeirwo kuma muthirimo-ini wa Israeli. Uguo mihirige no gwe taritwo no gwe nyitanite ni rugano rwi cama muno na matihuthanagia andu aya matihuthanagia hau ambe anyite na matiranaga na matinyararanaga. Ugithoma thiini wa raini ya 10 ri ruthanju rwa unene rutikehera hari Juda hau nawe hakiri undu wa taũkwo ri amiohage muthabibu-ini uria mwega nguo ciake cia thiini ri agacithambagiria ndibei-ini ona cio nguo ciake cia iguru acithambagirie thakame-ini ya mithabibu. Tajirai atiriri niki kingituma uire ona fiuyu wa mundu uyu gwitwo Israeli tahe gitumi kiega na kiigano nguo cia Jesu Kristo ri ciacukirwo mitiri Bwana asifiwe sana.
nguo cia Jesu Kristo ri githiti agithambirio na thakame yake na kira ruto ake ni ndigucoka kunywa na mithabibu ngongerere riu uhoro wa kuongererwo matuhuhu ni undu ungi ndi kana he mundu ungi wina kiuria kingi kire ingihota gucokia ndagika-ini ino ni ngucokia na kingirema ri we ngugikwira tweterere. Bwana asifiwe sana. Na ni wega kuragia kiuria ndukaigue wina thina. Ndi henaga ona ni muthenya wa ndukuria ciuria kanitha-ini, mundu akoria kiuria kaiganira tondu wa nja iho, na ndukanone mundu taroria kiuria kiurimu. Hau niho tuhitagiria mundu ucio aroria kiuria kiu ni ugucoka uthome na hau hangi. Nanga no tuguthoma ona hau nigetha unyite atiriri irathimo cia thoguo ni ikirite irathimo cia aria manjiarire, nacio ni ikinyite o mithia-ini ya irima iria ituraga tene na tene. Irathimo icio ri iguikara iguru ria mutwe wa Jusufu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Benjamin atariĩ ta njũĩ ĩrĩa ĩtinanganagia. Ihinda rĩa rũcinĩ nĩ kũrĩa akarĩa kĩrĩa anyitĩte, ningĩ hwaĩ-inĩ agayanie kĩrĩa atahĩte. Ũcio nĩ Benjamin. Benjamin rĩ kĩrĩa kĩratũma gĩũke ũhoro wa kũgaya rĩ, ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Paulo, Brother Paul. Brother Paul ri rucini akoragwo anyitĩte rũhiũ rwa gũita thakame. Ndenda gũtaũra weherie ũhoro wa iguĩma. Akoragwo anyitĩte rũhiũ rwa gũita thakame andũ a Ngai. Na hwaĩ-inĩ rĩ akainũka gwake akarĩa thakame ĩrĩkũ to nĩyo aitire. Bwana ndiitie nigetha wĩiguĩre ũhoro. Andũ acio othe rĩ nĩo mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Namo maũndũ macio nĩmo ithe wao amerire, ona akĩmarathima o ta ũrĩa kĩrathimo kĩa mũndũ o mũndũ gĩatariĩ. Nĩtwanyitanĩra o ta ũrĩa kĩrathimo kĩa mũndũ o mũndũ gĩatariĩ. Ningĩ ta thikĩrĩria haha ũigue akĩmatha akĩmera atĩrĩ, nĩ hingo ngũgĩturanĩrwo na arĩa manakua. Nĩ wega mũthike hamwe na ababa ngurunga-inĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩthaka kĩa Efironi Mũhiti, bũrũri wa Kanani. O iyo Ibrahimu agũranĩire na gĩthaka kĩu kũrĩ Efironi ũcio Mũhiti ĩtuĩke handũ hake ha gũthikanaga. Bwana asifiwe sana. Hau niho Ibrahimu athikirwo na Sara mutumia wake, na noho Isaka athikirwo na Rebeka mutumia wake, ningĩ noho ndathikire Lea. Arĩngĩ no matiwire athikirwo mbĩrĩra-inĩ cia Ibrahimu. Nakĩo gĩthaka kĩu ona ngurunga ĩyo rĩ kũu ciagũrirwo harĩ ciana cia Hethi. Na rĩrĩ Jakubu akĩrĩkia gwatha ariũ ake agĩgĩthuna magũrũ, agĩthiĩra arĩ ũrĩrĩ igũrũ agĩtuĩkana. Kĩrathimo kĩa Jakubu arathima ciana ciake acokirie akĩmera nĩ kũmwatha ngũmwatha. Nĩtwatigithũkania ũhoro wa irathimo na ũhoro wa maũndũ marĩa ndamũtarĩria, rĩu ndorete kũhurũka. Koja maandĩko moigaga agĩthuna magũrũ arĩ ũrĩrĩ agĩtuĩkana. Bwana asifiwe sana. No kĩrathimo nĩ arekereirie, no gwathana maũndũ marĩa gwĩkwo akua nĩ gwathana athanire. Ũguo mathĩkagĩra watho wa ithe. Na ndona nĩ mũnyendete andũ a Ngai, ona niĩ ndĩmwendete. Bwana asifiwe sana.
na nikio itari undu ingimuhitha ndundu uria njui na uria nguteithio ni Roho Mutheru wa Ngai. Uguo ndukaigwe wina thina kuria kiuria, tondu kuria kiuria ni undu wa bata muno. Inamaga no kagia na gitaririo kiega. Ona aje no ri tareke ngwire ino aja ri tungimingirira kirikaniro kieru na kirikaniro-ini kia nabii ni kumakonge maka. Na tondu no turakinya hau ni urithiaga ni turithio ugathoma handu ukaigua haya ni twathomeirwo uhoro wa irathimo cia ciana cia Israeli na haha naho hoko ndungi ikinyitithania. Bwana asifiwe sana. Ikinyitithania ri heguthia atia na gutire mundu mugi uhoro-ini uyu ni Roho Mutheru wa Ngai mugi tithwe ni atingihota. Ona we ndungihota Roho wa Ngai atakuhotithitie. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana. Na Ngai witũ aromũhotanĩra. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩakinyĩrĩire ciana ici. Na Ngai witũ agĩtigwo arĩ o Ngai. Ndũgecirie atĩ Lawi ndakona Ngai. Ndũgecirie atĩ Simeoni ndakona Ngai. Tondu merirwo marĩkayagĩra mũrũ wa nyina na nĩ arĩ mathikagĩrĩria. Haya na ti warĩ mũkũrũ Juda no nginya arĩ akũrũ na rĩtwa rĩake rĩkĩrwo rĩtigathaha tene na tene na ũthamaki wake ndũgathira na guoko rũthanju ruo rĩithi rũtikehera magũrũ-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo Bwana asifiwe sana. Mwendi kumenya ni mwendi gutarwo. No muthuri kuruithio ni kĩrimũ kĩũru. Muthuri kuruithio ni kĩrimũ kĩũru. Na tondu twiho na tukaingira nginya Thursday ni tukuona haria tugukorwo tukinyĩtie ũhoro. Na ni tukugĩa na muthenya ũmwe wa ciũria. Tutanoima kũgũrĩrio 22. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ itakaingĩra no Friday ni ũndũ wa Monday prayers. Ngai witũ nĩ mwega. Ona twarĩkia Monday prayers hĩndĩ tũtigakorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ no gũcokerwo program ĩyo ĩgacokerwo kana ĩcokerwo ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaiganĩra andũ a Ngai. Oria aciũria na orĩrio nĩ mwaiganĩra. Inyuĩ mũkĩrĩ andũ magegania. Tena ithuĩ nĩ gwĩtigĩra tũkwĩtigagĩra kumĩria mũtwe. Tuorĩrio twakena ithuĩ. Etagwo Jehova. Gatagatĩ-inĩ gatũmwo a Jesu Kristo tondu Paulo nĩ aturanĩirwo na atũmwo Mwathani nĩ arutanĩrio ũrutani mũnene mũno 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 mũno. Na kũrĩ kũndũ kũingĩ arĩtie ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩno 12 na mĩgwetaga tondu nake arĩ thĩinĩ wayo. Na inyuĩ rĩ mũgagĩathĩkaga o ũguo mwathĩkaga nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ athĩke. Rĩu tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 rĩ ona tũngĩmĩthoma narua kana kahora ĩrĩ ona ũrutani wayo. No thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 no Gatũrũme nĩ arehokerwo gĩtĩ gĩa ithe. Nĩ arehokerwo ũthamaki wa ithe. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe. Bwana asifiwe sana.
na nikio maandiko maroiga agicoka akinyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo, atĩ na rũĩ rũrũ rĩ, ariũ na ithe witũ, rũrahenia o ta gĩcicio, na he harĩa rumĩte gĩthima. Rũĩ o ruothe nĩ rũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo gĩtwe kĩa ruo. Rũĩ o ruothe nĩ harĩa rũkoragwo rumĩte. Gĩtwe kĩa rũĩ rũrũ rĩ, rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Na rũĩ rũrũ rwa maĩ ma muoyo, rũrũ rũrahenia ta gĩcicio, rũrũ rumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Ariũ na ithe witũ, nĩ muoyo wa gũtũũra. Mũndũ ũrĩa gwĩtĩkĩra kũnyua maĩ ma rũĩ rũrũ nĩ muoyo wa gũtũũra aranyua. Nĩ muoyo wa gũgatũũra ũthamaki-inĩ wa Ngai ithe akenaga. Nĩ maĩ me muoyo, ũngĩmanyua nĩ ũkũhonoka na nĩ ũkona Ngai. Rũĩ rũrũ ta rũringithanie na mũtumia Mũsamaria, hatirĩ na comparison. Tondũ rũĩ rũrĩa rwĩ muoyo nĩruo rwakorire na nĩruo rwathiĩte gũcaria mũtumia Mũsamaria. We anyuaga maĩ marĩa mamenyerete, atahaga maĩ marĩa mamenyerete, na atahaga maĩ marĩa moĩkaine. No maĩ me muoyo nĩ mamũkorire na ndarataũkwo. Maĩ me hinya nĩ mamũkorire na ndarataũkwo. Maĩ marĩ ũhoti wa kũhonokania nĩ makinyĩrĩire mũtumia Mũsamaria no ndarataũkwo. Maĩ mohoraga tondũ we anyitĩte maĩ marĩ oĩ, na maĩ maya no makũmũnyotora tu. Bwana asifiwe sana. Maya namo ma muoyo nĩ makũmũhonokia. Ũhonokio waganu-inĩ, ũhonokio mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtigithũkanio na mbara ciothe. Mũndũ ũnyuĩte maĩ ma muoyo ndarĩ mũthutũkanio wa iruka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wanjĩrire athire kũhoera handũ, rĩu ndaheagwo handũ ahoithie. Angĩngweta ndaheagwo handũ ahoithie. Na akĩnjĩra nĩ ndanoticirie ũndũ ũcio na ngĩigua ruo mũno. Ngĩmatiga gũtinda nawe ũkĩendaga kũheo handũ hoithie wonwo nĩ andũ. Ngai aragũtũma ũthiĩ keheri-inĩ ũhoere keheri-inĩ. Ngai aragũtũma ũthiĩ keheri-inĩ ũhoere keheri, na wĩrenda kũhoera kĩng'ang'a-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maĩ maya manyuo matirĩ ũrimũ. Nĩ marĩ ũũgĩ mũingĩ wa Ngai. Wenda kũhoera ũkĩngwetaga rĩtwa thiĩ ũngwete gwaku, kana ũthiĩ kanitha-inĩ ũhoe na hinya. Niĩ kuma mũthenya ũrĩa ndakũgwetire ndingĩheo kũndũ hoithie ona macakaya-inĩ. Ũramakio nĩkĩ? Rĩu ũcio nĩ ũhoro. Kawariganĩrwo nĩ ndungata ĩmwe yerire ndungata yake, tũhingũke maitho wone arĩa marĩa mwena witũ ũrĩa maigana. Nũĩ nĩ mbũtũ ya rĩera-inĩ na ti ya mũcukani, nĩ araika Ngai. Araika Ngai onawe arĩa magũcũthĩrĩirie, ona waga kũhoerwo we, ona waga kũheo chance. Nĩ aingĩ nacio nĩ maĩ me muoyo, na wĩ wa maĩ ma muoyo nĩkĩo mũranyitana. Ũthamaki wa Ngai, gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Ngai gĩikarĩtwo nĩ Ngai ithe na Gatũrũme. Ũguo njuge ũndũ ũyũ, Jesu na Ngai ithe na Ngai Roho Mũtheru nĩ kĩndũ gĩkĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe.
tondu ite cio thamaki tigire no ikaraga mwena-inĩ wa ũrĩo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Yes, Elisha and Gehazi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria nigetha munyite haha wega harĩa tũgũthomaga. Munyite haha wega harĩa tũgũthomaga. Muone ũrĩa mũndũ ombĩtwo wa bata, ũrĩa mũndũ ahetwo chance no akĩmĩmisuse. Tathikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ ũrĩa rũĩ rũu rũikũrũkĩte na ũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Tathikĩrĩria ũigue na rũikũrũkĩte kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ ugai ameni na mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa rũĩ rũu ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro. Mũrĩmo ũrĩa warĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Adam na Eve maigĩtwo. Kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Adam na Eve mekĩte atĩa maigĩtwo. Kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro. Bwana asifiwe sana. Mĩthemba 12 ũciaraga maciaro maguo o mweri namo mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume. Nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga nacio ndungata ciake imũtungatagĩre. Na cionage ũthiũ wake na itũũre ina rĩtwa rĩake mathithi macio. Ndĩrenda tũkinyie 5 wambe ũmĩingĩrie mũtwe tũcoke tũingĩre rĩu o ũrĩa tũthiaga. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ hingo ũhoro wa kũhota kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ atigirwo kũrĩ ithuĩ ahana ta mũtũteithia. Jesu nĩ mũriũ wa Ngai, Roho Mũtheru nĩ Roho Mũtheru, Ngai Ithe nĩ Ngai Ithe. Bwana asifiwe sana. Ngai Ithe nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ nĩ Ngai Mũriũ. No Jesu Kristo niwe watũraheire wega wa Roho Mũtheru. Akĩra atũmwo iyũkiai Roho Mũtheru. Nĩ arĩ mũteithagia, nĩ arĩ mũmenyagĩrĩra, nĩ arĩ mũrutaga na nĩ arĩ tigagĩrĩra nĩ mwataũkwo nĩ kiugo gĩa Ngai na nĩ mwakĩiyũkia. Ũcio Roho nĩ arĩ tigagĩrĩra, nĩ agũthomithia na nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, reke ndĩmwĩre. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa ũtheru wa Roho Mũtheru ngamaka. Tondũ ũyũ nginya mũrũ wa Ngai apointire akiuga mũtikana mũrume ũyũ kaba mũnume niĩ. No mũtikarume Roho Mũtheru wa Ngai. Na andũ nĩguo mathakire nake naguo mekire comedy nake. Nao nĩona ta maikaraga mũno. Matikaraga mũno. Roho wa Ngai nĩ mũtheru na Roho wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ mũrutani mũnene ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ twanyitanĩra inyuĩ mwamũrĩtwo. Roho ũyũ nĩ mũtheru na ndarĩ itherũ. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Gĩtĩ gĩa ũthamaki niho haroima rwa maĩ me muoyo. Na maĩ maya twĩrĩtwo mararinga mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na makaringithanio na mũtĩ wa muoyo ũrĩa ũciaraga maciaro ma mũhuro wa riũa.
muti uyu wa muoyo uciaraga maciaro ma muhuro wa riũa, na niguo Ngai akanĩtie andũ ake akĩambĩrĩria matikaũrĩ. No nĩ tondũ wa ngarari cia mũndũ o ta iria igĩte kuo ũmũthĩ makĩrĩa, makĩhia Ngai na makĩrakaria Ngai. Nake Ngai agĩtũma Jesũ yake magĩkorwo makĩrutũrũrwo kũu ihenya ihenya, tondũ nĩ makararia. Na ũrĩa makararia, mũtĩ ũcio marerwo matikarĩ, maĩ ma kũũkũria umĩte gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, na maĩ macio magatherera wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na rekei tũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro ũyũ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na ndĩramwĩrire itekũmũhitha na itekũmũrĩra ng'ũrũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno rĩrĩa Ngai akonfirmĩire. Nĩ wega tũgĩtiria ibuku rĩrĩ tũgĩe na mũthenya witũ wa gũcokeria Ngai ngatho o mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ maya ma thaa 4, na ndũkore kanitha na kũrutĩra Ngai magongona ma kũmwĩra nĩ thengio, kũrutĩra Ngai igongona rĩruo rĩa kũmwĩra nĩ thengio, na ndũkarute mbere, ndũkarute mbere. Reke twambe tũrĩkie ibuku nĩgetha Ngai atũhe mũthenya wa gũkorwo tũgĩcokia ngatho, wa gũkorwo tũkĩmwĩra nĩ wega, nĩ gũtũthomithia theology ya goro ũguo, ũhoro wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nderirwo nĩ professor na thomithagia KU na thomithagia ũhoro wa history, na ngarigwo anga nĩ aritaĩte, tũtiĩrĩgĩte kwaria professor onjĩre ũrĩa ũikaire. Gĩkĩ nĩ gĩthomo andũ matangĩira, na kĩngĩtuĩka nĩ gĩkũrĩhio nĩ kĩa mbeca nyingĩ mũno, no gĩtikũrĩhio tondũ nĩ gĩa tũhũ. No nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ wega kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ona gũkorwo wĩ muoyo nĩ kĩama, ona gũkorwo wĩho tũkĩambĩrĩria na tũkarĩkia ti ũndũ wa kawaida, ti ona wĩ ũkĩoneire. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno. Na tarĩkei ndĩmwĩre twarĩkia kũguũrĩrio ĩno tũthiĩte rũgendo ta rwa Isiraeli, tiarĩ ũndũ wa kuga. No rĩu twĩna paragraph 2 na memory ya kiugo kĩa Ngai tũngĩra mũndũ tũtegũtondoira. Amen. Ũguo nĩ gĩthomo kĩega gĩtũmĩte nginya andũ mahonio nĩmĩ cia gũtondoira. Rĩu no ũrũgame mbere ya mũthamaki ũmwĩre noguo roiga mfalme na kupatia heshima ya ufalme, lakini sio ukweli. Na nimwetekania nani? Bwana asifiwe sana. Nerire mũthamaki ehe katũkwĩre ona Ngai rĩ twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia nage gũtũruta icua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki, we mũthamaki hatirĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai ciaku. Haleluya. Ũguo no nyende tũthagathage ona ithuĩ tũgĩe na ũndũ wa kũgocera Ngai, tũthagathage arĩ mũthenya. Nĩ tũrutaga icunjĩ cia 10, nĩ tũrutaga maũndũ marĩa mangĩ arĩ mũthenya witũ specific, tuge nĩ wa gũcokeria Ngai ngatho na kũruta magongona nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kana Ngai ekwaria ũhoro wa kiumia gĩkĩ, kana ekwaria ũhoro wa next week, na ndũkahiũhe, ndagũthaitha ndũkahiũhe. Nĩ ihinda rĩa gũikanĩria guoko, kũrĩanĩra metha ĩmwe, na thutha wa kũrĩanĩra metha-inĩ ĩno ĩmwe tũgĩe na matua maitũ. Ndĩmũgeithie ũrĩa tũgũtua matua, ndĩmũgeithie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũhote kũrũgamĩrĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũciinĩ. Ĩni.